he will come at last to your defense. Amen. Biblially, yani oro amodo etago job. I've done a very great research. Ya modo, this man, tomodo maga kinye Sunday school. Dora maga kinye Sunday school. Modo yo ya rubuto ogumono. This man was very rich. Not so many people who are rich. And I get a guy. Yes. Very few. Oh, I get a beer. This man was very rich. And I remember when I now bad between the Maganama and Milogoyigan. Whichever number. Murumara jeri ate baradi eri atengeri mono na baigire mudogo akenda kumwe no amwiri atiriri ati baradi yo come maintain mweri nekiri magana matano come maintain baradi weno umiende nelimwe oyo dali nemwe dali na ikomi dali na ikana. I want you to see how rich this man was. But the only thing I love utuma tu kenaje wa modo Nete, he trusted God. Oh, yes. Are we together? Oh, yes. But he trusted God. Yes. This man, Job, in fact, they are doing anything that I will call ni joy ku ni gadi na ni menyaga ni hari agakoro ni menyaga Mwini umo waro ibole mwina gakarago hari jina githae ndamona goko mwini wairu ni akiuga atiribe ati we akenda kona ini iguru ati ekwenda gakiro kanyumba ki kona ini aiguage nyimbo nini hoyaga Ngai ndikana thi kona ini ni gakoro ndi munene wa thito haria iro ikaumagira nyama kiria kenge agora ni gakoro ito icio ciothe ni ni gakoro ndi munene koguo mukandoraga. This man ni hoyaga Ngai to ni nyoraga ni athire iguru ni nyendaga ukona andu eritu Ibrahimu Ayubu fetu la botigare nake but this man, however rich he was, he trusted God. He trusted God. Gaya kirutira Ayubu woira akemwera nie hari ndosho shake aroka godie goro yake because God knew that this man trusted him. Ni adoi hano move gaya kirutira woira atevie because God knew that this man trusted him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want you to have that in your mind. Hindira Ayubu ami nilo muno ito inevira kedo atige yorake including siana otire kedo rake mo atige ilio neredo siavirire akamara shaitani dare zonu amutubia na tulia de mazigiza na muno limwe na koma amate ehana ate tugathigitha no tukomugima na muthenya Dari ngoni agicoka akimwera tindo ne mwiri kebara dio hutia mwiri ando kae ko hutia ngoro etore agagitore rogocho dahutirie that because God knew that this man trusted him. Oh yes. Ne do igana gaya gerutera woira davio mohutia ando ka hutia ngoro Apostle watira makani akana mwana na mahutia. As long as goro dihutie. Amen.
Yesu asifiwe. Amen. Gutira makania matunya mariogeragira as long as ngoro tihutie. Are we together? Amen. Yes. Sunday daragio horo ndo ithatu meciria, ngoro na mwiri. Endo nini muno mawagera meciria mao. Toto gwetia twitagia indo. Ngai he ngari, Ngai he ciana, Ngai he mugunda, Ngai he kea, Ngai he kena, no ni andu anini muno maririkanaga kuhoera meciria. Andu anini muno maririkanaga kuhoera ngoro. Kaigua andu makiuga ati mundu ucio ni ari ngoro njega muno. Ukigua mundu akiuga ati mundu ucio ni ari mutwe mwega muno. Tondu mundu ni ki? Ngoro ikithuka no ngimwika atia? Ngoro ikihitana no ngimwika atia? Tere uthi haro na kibugi kaga kuria irio. Bishop kibugi ha. Ngimwana ni icio ndikuria. Tongie mundu ucio agituthambia moko mamutumia. Arakarite. Wethambe. Wethamba. Iguri mundu ucio ni kuria irio nayo ngirora guone ici ono ria araciheana. Ari kuri mundu ngegi guthambia. Orona nginya indo iria thengio muno mariguka Ngai tukenete magithambe moko mauri kiria twahaririirie kinyo kenda irio kari. This man God knew about his heart, about his soul. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are you together? Yes. Indo icio were ukiambiria kunyarirwo andu makiambiria kumweherera including arata. Rĩrĩa mũndũ arwara, rĩrĩa indo ciathira, arata nĩ moraga. No nĩ kũrĩ ũmwe, there is someone in heaven. Ona angĩkorwo arata no mehere, na andũ ethĩ no mehere, nĩ kũrĩ ũmwe ũgoka hĩndĩ ya mũico nĩgetha agũtongorie. Tondũ nĩ kũrĩ ũmwe wĩ igũrũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Are we together? Gũtiramakania nĩ marakweherera. Gũtiramakania ũrwarĩte kinya ha. Oh yes. But there is someone in heaven. Ne kore mo igoro na ne go ka hede o kinyeta moiso. Kaine wale tole ya Yesu. Biblia ndo ya chamirire. Atigarire o mwetu mutumia wake. Yes. Akemokorera maitho. Akaona oyo ng'ombe ni irathirire. Oyo ciana ni irathirire. Oyo barathi ni irathirire. Oyo ngari totire. Oyo gotire kendo torera nyomba ni arendirie. Akemwera igotora na nie korutaga nja ruma kayo tindaga nyitereire oguo hau ne ho amwerire in the book of Job chapter 14 verse 7 augire mutiono kitemo ona kitige kiu kirio ni tiri uti ucio ni ndu wa muruke wa mai. Oh yes. Ni hethukaga no gatuika wa kiambiriria. This man trusted God. Oh yes. Iniria wirio gwa mwarire atiriri ni joy mokori motore akagora thina ini uyu tabe kondo athiete ni akagora gutira makanindo kana thiru gutira makania ciana kana thiru no ne joy mokori emuoyo na ni akaroga mamocio uyu na maiya makona mamakabwerorera ona kora mwera na mathiru there is someone in heaven uri akagora thina ini uyu. Are we together? Oh, yes. There is someone in heaven. I've always been giving a story. Ejoda go wore moko metaura udoke. No go ko mundu witikitie ni nie. Na magera theology Tanzania. University of Makumira. Gihara. Bese ko yevira. Na netane karago wari munini. That was 1998 wari ke. Lok mundu ni akomenya 1998 Korea. Gemanya leo now what do I do? Bia ni ciathira. Ora ni ndira ko guore mutumia twari na twana tunini mo. They were very young. Kaja twari toira tiara ka gacokia ukamutha. Na kare ciana ikingato. Ndire kendo. Ndi bururi wagani atio muroke kwa babia. Agutiare thimo. Riu ni nyinuke. Ibaya ngainuka Friday, ndinde Saturday joke Sunday.
na kama tumia ni ngaterwo ciana andikira marwa matumagwo ndio ciaingatitwo ri I wish I have a pen ode na mushuma anyitire karamu go tondu ndecire ngi fakdra muria kenjira nima andikire atiriri uguo ginya kenda gutaruka na gugu thi tondu ni kwari araria tondu ndira hakui gutire mundu uramurora we wathire ginya karatathi na guku ri na guku ni karenda gutaruka leo ciana nĩ nyingate na kumona leo umire guku gutire mundu ndoraga agituma uria ndirathie kuriwe kuria ndire nake ndari there is someone in heaven na kuri umwe iguru ukaga at the last time. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kira Ngai kwenda guthie na witikio ucio kwagwo iguru ni umwe tieri one there is someone in heaven. Amen. Ndokirire thaa 10 ngihariria ndatoko magana nake ale pastor wa Zambia oki Kalau mwera living just to rush home kijole is there any problem we don't know kirogama gira Ngai guthie Nairobi nyaguito gicaki na ndiri bia no no okorege tondu kwa Ngai gutire kindu gutari. Oh yes. Kirogama ngikangari ya mbere uguo ngenete ewe keje kama tao uguo tondu ni utuku gicoka kurari ni kirori imona ni no kugeria ndukithina rori gikogwe akere igikogwo matawa uguo igithie kurugama ikoye na muthungu umwe githie gitengera hatu na ndu ta itata uguo na magitengera gikinya mbere ngemwera how are you ndaigua githweri ni aragia kifaraja ni ndio kiki kimugeithia na gikuyu we mwega tondu riu mukinya ukore what are you going to do ngimwira atiri Nairobi thetheinie akinje koguo Nairobi bas ngikira story of another day tokiambata na manga tokinya na magari ngimwira ngimurutira passport tondu nakio iri ni ukumurutira ukimwonagia ukata guikara thiku cigana uguriro muhuri kuingira akine andu aria matirakinyona marauya withiu mnakasi kugapi nimwatirire uyu mwandikire mweri na niĩ tondu ndiragithi na ngacoka ri gakwa no kuhurwo ni ndauma ucio ni hindi wenge ngioka ri gakahurwo kuingira ngimwira atiriri ikonate nicio ndauga wandikirwo ndari kindu aranyita riu turaria gikuyu na githungu na ndaranyita no ndora koneko. Oh yes. Tugikinya na manga tugikinya Kajiado that's a story of another day tugikinya Kajiado ni hutire ndikurite ni thaa 10 riu irorete thaa 4 ngimwika uguo ngimwonia hoteli hari akiingira ngera mundu wakiria na ihenya muno we watu kwandika biru wandike rimwe no umunengere tondu kiri na kindu. There is someone in heaven. Oh yes. Are we together? Amen. Gutirabakaria kana we muico but there is someone in heaven who will come for your defense. Amen. Are we together? Yes. Geikira daikira getia icio tukiria tware ngimwira urihie agicoka muhuko agitara $30. Do you know how much is that? A day. Ile toka mwe guoya. Kamwe. Isi kibagana mana irio. Gereka. Kiuria. Weri na kunengera $30 na niwe wakunengera. Ke diurire. Na tondu amatire na kiriari ni nyumeja thiketheka biuro nigetha njenjie ndacenjia ri iuka 11,000 na aya marenda 400 na hari ingi ndina cio riu ri hau ri bishop ri no ucoki na niwe watharira thie ngarige nigetha korwo ni ndahithirie ri Ngai andekere
no wane atarira thiurihe ngethie ngireha ndare agioka nyitite magana matandatu uguo ngiona ndaranjitia nacio ri ngeikia muhuko tukiambiriria guthie. There is someone in heaven who will come at your defense. at last. Ndokaga ndio tathirite okaga riria wathira. Oh yes. Riria woneka riu ni ahutwo ndari kindu hau niho Ngai okagira akambiriria gukwambararia nigetha aria maronaga ta wathira makamenya ni kuri umwe uteithagia andu ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Are we together? Oh yes. Mũndũ ũcio rĩrĩa twakinyire tũgĩkinya haitũ nĩ Naivasha ngĩmwĩra nĩ ndakinya ngĩmũria where are you going? Akĩnyandĩkĩra NVS ecoka akĩnyandĩkĩra El Samea ngĩmenya ũcio nĩ mũkawa wĩtagwo El Samea. Rĩu tondũ ndĩna mbia cia gũthiĩ na gũcoka na kũrĩa na gũtigĩra mũtumia rĩ ndirĩ na ũhoro twende ngĩmũtwara akinya Naivasha ngĩkora na sister ciake 5 erĩ maraigua gĩthũngũ aya angĩ matiraigua. Ũrĩa waigua gĩthũngũ ngĩmwĩra no ndikũmwĩra he kĩndũ nairwo na ndinamũnengera aca. Ngĩmwĩra tumire ndaraigua na nĩ ndakena mũno mwĩra nĩ ndakena na gwitũ rĩ nĩ o hau manjĩrire atĩrĩrĩ no tũgũtiga wakinya. Ngĩingĩra ngari ĩrĩa tũgĩtwarwo mũciĩ. Twakinya mũciĩ andũ a itũũra ritũ makĩigua wa ng'ombe ena thũngũ othe magĩũka itũũra. There is someone in heaven ũrĩogoka rĩrĩa mũndũ akinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Are we together? Gũtiramakania apostle kana ũkinyĩte mũico. No. Oh yes. Kũrabatara ũrĩa aikũrũke. Oh yes. Nĩ njũĩ mũngũri arĩ muoyo na nĩ agagũkũra thĩna-inĩ ũcio. Ona ikonda ciakwa ciarĩka kũhia nĩ ngamuona na maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ. Ngai arokũra ciana cianyu thĩna-inĩ ũrĩa irĩ. Ngai arokũra biacara cianyu thĩna-inĩ ũrĩa irĩ. Nĩgetha Ngai agoka agũkũrĩre mathĩna marĩa mothe wĩnamo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngwenda maũndũ matano. Number 1, no matter how hopeless your situation may be, come back to God and He will turn you into a new creation. Oh yes. No matter how hopeless. You are. No matter how hopeless. No matter how hopeless. Yes. Amen. Kana mwana waku no guthia Australia kore munene ku coke wĩurage haha utige gugutukiria. It's very unfortunate. Very unfortunate. Don't lose hope. You know alo baini laki ugatire dio ni uriko atene ruo rurimi rwaku ina thina ugikate ukijehereria arata ndage na Jesus ngigia na hinya. Yeah. Let us not keep on singing about the problem. Let's sing the beauty of God. Yes. No matter how hopeless you are, but just come back to God and He will turn you into a new creation. Oh yes. Number 2, God brings hope if only we breathe in Him. Mwathani arehaga mwihoko ndira twamwikate twamwitikia. Yes. Ngai ndagĩkũrehera mwihoko ũtamwĩtĩkĩtie. No. Kandie kugo tondu ti wega. Tugatiria matuma na tondu togere na athikari. Twaroma mana wale na maratiri. Mundu na nyokire kwani. Na bisho tumana. Ria mundu ni ali tugi. Mundu amenya hakurera athie. Takurera. Dale. Tumia uma uli. Okageithia bishop tondu moya-ini. Namwĩra no ũrĩa wageithia bishop na ũkabiru kau karehe. Ukiuma ule mbeca iria kũrĩhĩte rĩ ndona mũndũ akĩria na nyokerera matano igũrũ. Ndinera mũndũ. Because God brings hope
if only we believe in him. Lakini ndio kinabatarania. Agora kwenda kugia na mwihoko. Must believe. Oh yes. Wete kioria akorehere maundu utari wona. Amen. Ndio wari twaria Jesus. Amen. Biblia yugaga ati